ngoro yaku ngituika handite ruthuro thiini waku ri ingikeruta kiki ngitiga ruthuro kuri andu ari angi ngoro yaku ngikorwo ihuritio wiru na mukuri niki kingi ureciria ungigaira andu katari cire coka ihwerwo icoke ciume guku nja ucioneire kindu kiuru kindu ki magigi na ngoro ino ngiagithio gikeno ri ni wamiagithia muthaiga wayo ngoro ino ngimititikithagio maundu maria matari mega ri ni wamirwaria tondu mundu ucio titikithagia ngoro yake maundu maria matari mega ri ona mandiko ni maratwira igai riria agwete tondu riu ti ati ni ukagia riu wina rio na tugithoma nawe thimo 17 muhari wa 22 tukirwo ngoro iria ngenu ni muthaiga mwega Mrs. Karithi Jane no roho muthutheku utumaga mahindi ma mundu mang'are we ni ukunjira ihindi ria ng'ara riguguciarira ki urethimagwo ukarorwo na macini iria iroraga kuria kuriku muno ugatuika ona nduramenyekana wega we thina waku ni uriku ni mario titikithitie ngoro ni werogire mahindi maku makeng'ara magikorwo mahindi ni makinyirire ndi kung'ara ri nyama na ikonde ihana atia mundu wakwa katari kiorona rimwe no guteng'era no kunu tuthire gucaririria tumithaiga na hau uguo nigetha tuike ni twathondeka na ni uhetwo muthaiga utarenderio niki gitumaga Ngai atuhe maundu tukahuthira uria gutagiriire agatuhe riera tukahuthira maundu maitu maingi muno kurithukangia rigatuthukira ithuĩ enyewe agatuhe mithaiga iria ri mahutine iria ri tĩri-inĩ ũyũ witũ ũkoragwo ũgĩkũra tukamenyarara nigetha twikire maundu mangi synthetic na magatuika nimo maratuthukira ona makiria na riria waheo muthaiga utekurihio ati uige ngoro yaku iri ngenu ri ni kunyarara nyarara undu ucio thina witu ukoragwo ari uriku ni ndiyuragia kaingi manie ndire ndona macokio ngikanuta ndicokagira muno ni kurigwo ndigagwo maundu maria matari goro ri maundu maria matari hinya kuona ri niki gitumaga tumaritohie na tugatura metungumania maingi muno twagwite gwika maundu maria mega nduige ngoro yaku iri njega no cio ni muthaiga waku wamehatiriria maundu macio mangi mothe ri githe ndwakeigua kiria ukuhota gukorwo kiona o tiga merimu gukorwo kirogota kuu ri o tiga maundu matari mega guthio kioyaga ri kahakiri kindu kingi wetereire naguo muthenya wa ira turathoma na turerwo atiriri 15 muhari wa 13 turerirwo atiriri ngoro ngenu etumaga githithi kia mwene githeri indi ngoro yatura na kieha ni guthuthanga mundu roho ithithi ciorona kundu guku we wathi wacemania na nduri o nginya matukaneirwo nginya mundu no ahota gukorwo kimwira kiundu akarigwo waiga atia nginya maundu maria turahota kuyonera na maitho ndirakwirire mieke irakuhituka ukirite hau tondu ona githithi gia kuria kiirite no ria githitite gutire mundu ungienda gukorwo agikukuhiriria tondu arona totigetie hanyeni na marigo otuweka otuthoke kana uhanite ndube tunyitwo mwana wayo maundu mamothio maria turathie gukorwo tugicemania namo o muthenya niki ni tondu thiini wa ngoro citu ri iyo niyo mbegu iria twikirite ku kiu nikio kiria turarera thiini wa ngoro citu ikaga gukorwo iri theru nigetha itumake nginya mothio maitu makorwo me matheru riu riria uricemania na mundu imbite ta kirimari ndukanatinde ukiuria niki kiamugia ukamba ukamenya kiria ekirite thiini wa ngoro yake ni kindu kiuru ni amumire muthaiga mwega wa gukorwo na ngoro njega nigetha igatuika muthaiga mwega aking'ara mahindi na ikonde nicio ciakianjiriirie othio na ndari kindu angioneka ona ngihinywo guo na indi no ngoro yake turaga na kieha ni undu ucio nginya roho wake ri ndungikorwo ri mwega roho uria wi thiini wake ndungikorwo ri mwega uraciara no kareheo maundu moru macio nimo maundu maria maratuthukangia thiini wa thino turatura reke nguongerere kingi gia gatatu nigetha wirutanirie muno kiumia giki githiaga na mbere nigetha ngwire utige kuriaga ukigue urari ukigu nigetha wike atia Ngai atuigeire guku maundu maingi muno na manene na nima ni twarigirwo ni kuona maundu maria me haha uthio-ini witu twaheo maundu maitu twivungie na twiikarire guku ri tukimanyarara tukiambia guteng'erania na maria turerwo na guku kungi makinyite handu ni turahahurwo tukerwo atiriri musaada ni twarenga ngoro citu igatuka ingiaga gutuka atia na hau niho tukoragwo twi muthaiga ukiuma ingiaga gutuka atia na hau ati nginya kwihe irio tutanyite tukorwo tukiheo irio kuma na kuu uguo nja na gutire kiria tuimetwo andu a Ngai twina maundu mothe no maroho maitu ni makuire gutire kendo kiumaga kuo
tondu ngoro citu ni twacionirie thina andu hatucionie gikeno tukiriganirwo rabatara hurahurie na huma hau hakunja wikire mbegu tiri-ini ona to nginya uthie na kou ningi ugatuike ni wagura ciaku cia kuria ri ungigicariki imwe ngionaga andu magicarikia na ikaimo kanyamu no ni warigirwo ni kuona atu maundu turia twi mbere yaku ritho na iniuru tondu riri ngoro yaku ni wamionirie thina. Wathikiriria guku gitaro-ini gikiri handu hatuonie ngoro maundu maria mega ngoro cikare iri njega roho witu ikare urio muoyo na wikare utari muku no utari muhatiririe ni maundu ri ithue tuwonagia kui tuoyaga maundu ma kwene ndirona ngatheti cio muthi ithue na turi hinyetie maitu tukarikia riu tuthiete kuhura ngui kwene ni ku turoneka ngatheti ni guiro ndirona cianiriire guku aya amwe ukonania na guku turigainie rugongo angi ni ana guku ngurumo no ngwitura wika ngoro citu ihana atia kari kigiki twacititikithirie iandu a Ngai kari kigiki turiaga reke ngwire makiria mundu ariaga riria aragukona ngoro theru thimo 15 mweri wa 12 uraiga atiriri ngoro ya mundu wi mbuguiro icaragiririo menyi tiguo cio tukiregete tukenda gukorwo tukimbiria maria tutangimenya ati no kanua kairimo kiria kariaga no ukigu rucini breakfast ukaihura ukigu ukaria thaa 7 ukigu ukaria thaa 10 ukaiga ni ngwenda snack ukigu ukaria hwaini gathani gaku ukamatiririo ukigu nigetha ukome wega nawe rucio ngoro yaku igatinda nduku mududu mesaririo menyi koguo gokira wike maundu matari muoyo maria mangituma rucio rwaku ruhitane muno maria mangiguikia hatika-ini tondu we uriaga ukigu day in day out ngoro yaku ikeya kungaria mahindi tondu ni wagire gwikira kiria kiega atiriri rucini ruo muthi ukire no hoti wa kugarurira maundu macio ungikiuga kuma umuthi ndacagura kuiga ngoro yaku iri njega ungikiuga kuma umuthi ndacagura kumatha umenyi na ti umenyi wiho ukoragwo hana tari ukigu ucaria umenyi no umenyi uria mwega na ugi uria mwega uma kuri Ngai mama angi mothe twina mo guku thi ni mega tuthome tuikaranie no hatari uria wa na iguru you're wasting your time. Shesheni hakuhe nawe.